Eno ba. Ana ngore kya wega. Ena modu etheini na ari muri. Na retu ahi kana metha. Eno sati tuenda mwele. Eno sati tuenda maina. Aduri mwenda atia. Tuenda maina. Mutiatia modo haha. Ndio tuhetukaga haha tutuona ye maiti. Ule maundu manu hado atubishirira tu. Kala gitaga tio ke kalikorie gagituigaira haria tuone niki. Eni. Aya. Oyo ne umwe. Media. Nitothi haria rugoko. Haria na kaundu kangi no hamwa. Aha ni murathikoria. Ana murathikoria. Tutwikira wenyeju. Aha ni muraruta mundu. Amurale hau. Mwana ni arutwo. Mutike. Ndio. Eno ni nyumba. Hii ni nyumba. Hakuna tutendania. Eno ni nyumba. Eno ni nyumba. Na haha ri. Hena mundu. No dia mundu. Hata oni pale ni kuke. Okay, te gwetha kura hii. Okay, kwa hiyo itonga sere bia. Okay, thikuria mwenye. Liga batugete kere agatiga ukakahukana. Media media hiyo kwa tuara Sewa naona ulena. Ndio tuteithia na. Wa hemu. Tutigana muoneke wewe Unema. Tokoro kagale. Mama video. Batigeta kiragi tayo kay
Oi, harakisha bana. Punda toa imetumia wewe. Ndio wakaanza kupiga na Mungu akiseka. Ndio kutoboka. So guys, hapa tuko Maimahiu as you can see, na venye mnaona the place is not good at all. Huko ndo floods, zinaitwa flash floods. Huko ndo zilikujia, you can see venye kunakaa. So huko mahali tunaenda kuna watu wamezikwa so far. Wakaji huko wanasema more than 40 people are confirmed dead. So kukote ni maji ilibeba watu huku. As you can see, kukote. So this was a home. This was a huku ni kama duka. Na pia imebebwa yote. Kama kulikuwa na bridge. So thank you for keeping it Kikuyu Star TV.
Ya pia sisi wenye tuko hapa hivi, it's not easy. As you can see, hata waya za stima ndo hizi. Very dangerous. Very very dangerous. Na kuna watu bado hawajatolewa. So as you can see, angalia hii ilikuwa document ya hapa, wenyewe wamekufa. Atunasemaje? Wenyewe haya kuja baba. Yes. Tuanzie pale. Hapa kulikuwa na brother yangu. Yes. Hapo. Hapa. Kwa hii Murengeti. Yes. Naona. Haya kumoyo. Yes. Hizo waya za stima ziko na moto? Hapana. Haya hii ndio mattress yao. Hapa kulikuwa nyumbani? Hapa ni nyumbani. Sasa kumebomolewa. Na mpaka hii waya stima hii ina moto. Kenya Power walitusaidia. Walizima? Walizima. Na ni asante kwa Kenya Power. Yes. Kutoka hapa hii yote. Yes. Hiyo nyumba. Hii yote iliangukiwa hata na miti? Iliangukiwa na miti. Na hapa ndani kuna watu. Kuna watu hapo ndani? Kuna watu wamezikwa hapa ndani? Hapa ndani kuna watu. Na serikali imejaribu kukuja kuwatoa? Serikali wale wamekuja wametoa ile vitu ya pale na waku tusaidia pande hii. Kwa hivyo unasema hii ilikuwa hata unaona kuna DSTV hapo hivyo? Ndio hii. Ndio hii. DSTV, yes. Namiona? Ndramiona niyo yo. Haya hii. Hapa ndani kulikuwa club. Harari kirafu? Na ilikuwa na watu. Sijaona. Nataka nizunguke hivi. Hau no raria na hau. Ake Susan wakihika. Ni Susan. Tutikuruke na hawoe mukwa wi hathi. Tekerere, tekejabe Joy Susan. So guys, tunaendelea tu kuzunguka huku. Ndiye wega. Neguo. Neguo. Susan yale ndio mwali. Nicheza na hii maji ambayo tuko nayo wakati na maji sio maji ya kawaida, sidhani katika maisha yetu tumeona kwa aina. Kwa hiyo tukapenda katika mwaka wetu na tumekuja kushirikiana naye tumeweka pande ya Kijabi na pia pande hii ya sasa tumeshikana kwa Wakenya wote tujaribu kusaidiana, lakini pia tukisaidiana tafadhalini tutii. Governors wameongea na kwa sababu wako na information ya vile kunaendelea hali ya anga vile ilivyo, ukipewa instruction pale kuna gari there is a certain car unapoingia kwa matope hii miguu huwa ina float. Kwa hivyo nataka niuoneshe kila kona venye kunakaa. Ni watu wangu online naongelesha. So guys, as you can see hata miguu zetu zimeingia kwa maji. There is international media. Asante gavana wa Kiambu and your team. Kwa hizo vitu. So guys, huku wote as you can see, hale hena gari. Ndio maana nawaambia wote wenye ni affected waende pale secondary school. So huku kwote as you can see, huku hata viatu zinaishia kwa matope. Viatu huku zinaishia kwa matope. So this is a car. This is a car yenye ilibebwa na maji. Unaweza ona mahali imeachwa. So itabidi kwanza nimesimama kidogo. Itabidi hata viatu zikae ni kama zinatoka. So guys, this was a home.
Ndio kana tukamka no gutengera hii. Ndio no ngado no kumatumire. Ori. Era ira tu. Huku kote kulikuwa by the way na nyumba. Nataka I take you around so that you can see. So huku kote hata zaka. Mvua inaendelea kunyesha, tunataka kuhakikisha haswa zaidi kwamba hatutapata magari mengi yakiwa kwa barabara. Ya pili, ningependa kuwaomba sana kama wananchi wengi ambao so huku venye kunakaa hivi. Aya. Na mkiona nikirukaruka hivyo huku hadi kuna live wires. Si live wire, poleni, kuna wire za stima. As you can see. So it's good uniambie una watch kuwa wapi. Yeah, it's good. Niambie tu mahali una watch where you are watching me from. Alafu pia unaona kuna pigs. Bado kuna ng'ombe zimebebu, kuna maji. So this area it's a mess. You can see it's a mess. Bado kuna kiti hapa. Yaje? Viewers, imagine maji yenye inaweza kuvunja hii mti. Kungoa, ona tikuweka ati kungoa hii mti. What was that magnitude? Kai. Oh yeah. Akio. Yeah. Taine muti yo wothe umunyetwo ni mai unjire mai macio mangigwika atia. We, this is very sad, Kai. It's very sad. Ona hata waya za stima mnaziona? It's very sad. Duma mokete ugo. Unaona kinya vitima bado mumade chini ya vitima. Eni. Mani oneke magiteiri yakoja. Ona utiko kaja niruka nwabira wathi mwana wa rugoko. Unaona utiko nirunyitiriire miti no ujire. Imagine. Kwa sio yothe. Ya ndega ringo kama mali. Imagine distance no rugamite. So na wiki mathabu kuria guothe. Viewers wa Kikuyu Star TV. Nataka imagine the magnitude ya hii maji. Unaona mae marakuwa mtito huyu. Maji inaweza kubeba hii nini. Na unaona plus posti za stima. Macio ni mae marakuire nyumba ngima. Nyumba ikahatwo fiu Patson. Nyumba ikahatwo gatigwo hatari ona ke. It's very sad by the way. Ona aya mego ku ni Ngai aragikorwo akimagitira by the way. We. Hivyo mundu wi hau angihota gu support andu aya guku andu othe twangikorwo tugipin namba hau tafadhali maikirie ni kindu warushie ni tu kitu tafadhali. It's very sad. Huku hali it's not good na kunasemekana bado kuna damu nyingine iko huko na hata hiyo bado wanasema kuna possibility inaweza vunja. So ndegwa nie tukorwo tugiteithiriria family ici. Natiko Uone kwa. very sad. Kuna nini mzungu alijenga miaka ya zamani. Sasa hiyo ndio ili block. Sasa hiyo maji ilikuwa inakuja inazungukia hapo hivi inazungukia hapo hivi. Ndio ilijipuka sasa. Nasikia hata si tembo. Ni hiyo. Kwa kume maji mengi hapo. Hapana, mimi nimetoka huko. Nimetoka huko, huyu mama tunakuwa naye kwa soko huyu hapo. Sasa nimesikia tu fununu hapo wapi? Hapo Naivasha. Mimi nikasema nitaenda paka kwa nyumba yake nione. Kupita nimepata nyumba hapo. So, yeye alikuwa ameenda Naivasha? Amepelekwa tu nini maji wakati ilipita usiku kama amelala amepatikana kwa hizo. Akiwa ameaga. Hizo mamiti. Akiwa ameaga. Ataaga. Nasikia hapo yeye Ako hosi. Sasa mimi nimetoka huko juu nikute ni hakiki. Uhakikishe. Ndio niende kuangalia sasa. Hii nyumba yake ilikuwa ni ya mabati ama ni ya Ya mawe, nyumba mzuri sana kubwa. Haya. Hata hajakaa sana, alijenga tu juzi nyumba mpya. Hii hapa imeachwa floor peke yake. Hiyo baba alikuwa anajenga na hiyo mabati, unaona imepaki kwa choo hivi. Unaona hiyo choo? Choo yake. Anaitwa Wakara. Na hako na watu wengine kwa nyumba hii pikaje? Inaonekana ni yeye, watoto hawako. Ni watu wazima, kila mtu ako shughuli zake. Poleni. Wa. Imagine hata tulikuwa naye jana. Jioni tukipika tu story pale kwa barabara. Naona ile imekuja kumpata usiku.
Umeweza kwenda kumuona bibi yuko? Sasa si ni saa hii mimi nimefika ndio na. Oh, sasa ndio umeambiwa. Nikakuja paka hapa. Sasa kutoka hapa sasa nitaenda kumwangalia Naivasha. Nimeenda hospitali, akapatikana amechukuliwa na ambulance akapelekwa Naivasha na watu wengi. Sasa kufika hapo nikasema baada nikuje niangalie. Kuangalia nyumba hakuna nyumba. Wapo neno. So, Patani, wewe unaona mrakeana. Acha tuende ile pande nyingine sasa tena tuonyeshe ile pande nyingine vile kuko. No atũririkanie nĩ gũkũ nĩkuo gwake kwarĩrie nake haraiha mũndũ woka thaa ici twarĩrio rĩngĩ nĩ he mũndũ ndame he mũndũ twĩ nginya live na head micro makĩingĩra thaa ici twende kũigua rĩngĩ kĩaria Amarĩtwa makwa njĩtagwo David Karanja Kinyanjui na niĩ nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩthinĩkanio nĩ maĩ itũũra-inĩ rĩrĩa Mogas na mũciĩ mũrona haha nĩguo mũciĩ wakwa kuma ũndũ ũhanĩkire ithaa rĩa thaa kenda na ti ũndũ ũhanĩkire kwa ihinda inene nĩ ũndũ ũtekire ndagĩka 30 no hana ũguo ithuĩ tũrutwo nĩ maĩ rĩu niĩ ngĩthimĩrwo nĩ gĩtingĩ gĩkĩ nĩkĩo handire ndanyitĩrĩra na mũirĩtu wakwa ndacoka twakĩmũruta kũrĩa mĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩ kũrĩa na rĩu he mwana ũmwe tũtarĩ tũrona rĩu nĩ tũrakĩũria andũ a wendi wega magĩtũteithia ona tũgĩethe mwana ũcio noko no thirikari no ĩgĩtũteithie tweherie mahuti mathĩa nigetha tũkĩreka nĩguo ũkĩoneka noko no mwĩrĩ mwanake nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake wa mĩaka 9 ngacoka ngakĩũria mũndũ ũngĩhota gũteithĩrĩria kũringana na ũrĩa tũhana tũtigirwo tũtarĩ kĩndũ tũtihanie ta twaciarwo rĩngĩ atũteithĩrĩrie tu nigetha tũhote gũkĩrũgamia tũkĩhote gũthiĩ na mũtũrĩre witũ na mbere ũcio ũmwe ona haha ndũrĩ kĩndũ ona kĩ mũciĩ ũrarĩ mũnene na warĩ na tũindo warĩ na ngũrwe warĩ na ngũkũ na gũtirĩ pole sana tuwe namba yaku nĩ ũndũ wa tũkwarĩtie nake reke tũhe namba yake nĩ ũndũ wa wewe ũrenda gũkorwo ũkĩmũnyitĩrĩra ũrenda gũkorwo ũkĩmũsupport nĩguo yo muone ũkũrathima tuhe namba yaku rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0742 24 29 90 marĩtwa kũrehe ĩkũrehe Margaret Njeri Atuĩre ĩkũrehe mũtumia tondũ yakwa nĩ kuirwo na maĩ na mũtumia no bahati ataima kuo mena ciana igĩrĩ maima kuo na baba mũnjiari mũrwaru koguo mũhoere mũno nĩ waigua nginya marĩa na mũndũ ũngĩ mũrwaru mwana wao ndarĩ aronekana koguo wacheni mnaweza support na anything that tuko nayo wa 100 wa 1000 wa 2000 ile kitu ambayo uko nayo God bless you yes tena namba ya thimũ nĩ 0742 24 29 90 ĩgũthoma Margaret Njeri Atuĩre sasa no mwĩpinire na mbeo hau ũguo gwĩci thimũ wĩna haha sawa na mbeo nĩ gũpinwo hau ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ gũkorwo ũkĩenda gũsupport maiki kĩndũ gĩothe kana ndio ũngĩenda kũmera atĩ merema kũnyitĩrĩre andũ a marakorwo makĩkwĩrora haha no merema gũsupport andũ a me haha ũguo no ndĩmoria ona matũnyitĩrĩre na magĩtũ support kũringana na ũrĩa marakĩona ũrĩa kũhana na ndagĩcokagia tũkũhoera mwana waku nĩ ekuoneka mũgima harĩa thank you mũno sawa sawa ũguo nĩguo maũndũ makĩhana no tũragĩthiĩ na mbere gũthiũrũka gũkũ mwĩrĩrwo Maxenti tũgũkinya nginya harĩa guo rũgongo na gũkũ ndĩrona kũhana okura rĩu ndiũĩ maũndũ makorwo mahana atĩa no ngũkĩhoya tu Ngai witũ agĩtũiguĩre tha na maĩ maya matigagĩũke gũkua andũ angĩ kana matigagĩũke gũthũkangia indo citũ tũkũbata mwena ũrĩa wa rũgongo mũkonfirm kahĩĩ karĩa kauma harĩa nĩko kanyu hema kahĩĩ gekuonekete harĩa ũguo nĩ akanyitĩtwo nĩ mũthigari nĩ mũkonfirm kana nĩko kanyu kau kaima ngari-inĩ kauma hau kaonekire hau hakuhĩ na ngari ĩrĩa hata nĩ njiguire mamu wao auma harĩa kau nĩ different hau ya mũborithi karĩa gũkuĩte mũborithi nĩ ngũkwĩra ũcio nĩ mamu nĩ ngũkwĩra ndaigua makiuma mamu wawe hau kũigua ũiguire nĩ niĩ ngwĩrire no njĩrie nĩ mũkonfirm kana nĩko kau mũtumia nyina mamu wao muone akorire tiwe kuma na t-shirt ya red na pimo ucio ndaima na t-shirt tondũ arakomete na burana ya urara sawa sawa poleni sana yes asante
tugo tukiota nginya kuri rugongo na mathie na mbere kumuikeria na mathie na mbere kumsupport namba yake ni twekira hau uguo mundu othe wina kindu giake weka mundu cie kiti yote by the way at least ukima guku ri tungira kumemerekeria guku niguo mundu othe wina kindu giake akorwo gi support na nikio tuingirire nginya live na nikio tuingirire nginya live tuthingagira live uguo muno na thikũ ici tugaga tugiuka ku record rimwe ni tuingagira live niguo mundu ri na kindu giake hau uguo ri akorwo gi support family ta ici at least aria tungihota ku support tuga support yani kama ni dedication ya kujua salimu kidogo wana mimi ndio kwa wapi oh ni ahutagio muno ndamya ni ahutagio muno wana situation ye hana wa me honestly sikuwa najua situation iko hivi hata venye niliona picha online ndigwishiragia but venye nilifika huku ground hata mjaniona huku kwa kamera I'm just trying to behave and be strong no ando aria meha Modo ni different by the way. Ndona kundu kuria karigu kana mai no kumaragereire. Ubona andu mite kuwetwo karigu. Na mai maramunya muti kumunya. Mai maramunya muti. Kana mumuonie. Hena kenyuma nao maranjira kuria kuma gukoragwo kwi green na mite always. Na nona thaici uria kuhana. So imechota kila kitu. Then henyo beno ithutha itu. Ere mnyirukira kindu. Twika ni mukumuonia. Ndo ni wiruko haha. Haya, ino. Munana ile nyumba. Ino ni nyumba yao. Ile ni nyumba. Maji nilibebwa kila kitu ya. Songeni hivi. Ni nyumba hiyo ni nyumba. Yuma ngima. Na ido. Yuma na ando. Kumwe. Anaitwa Akarano. Ako? Wakarano yuko. Nimeambiwa ako hospitali. Ameokoka. Yameokoka. Kuhonoka. Ameokoka. Kuhonoka. Kuhonoka tayari kiwe ndio kuhonoka kwa kanisa. Yes. Wewe kuhonoka kwa kanisa. Sawa. Watson. Nataka tuende ile side ya pale hivi. Sawa. Leo nitaenda kuiangalia.
first ground. Hello. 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 Huku. Huku kwote bwana kume. He. Mahali moja tu. Kama kuna mambao kidogo unazipanga. Kama panga hizo. Unaweza panga hizo? Zipange tu. Mani ndio hivi. Lakini hiyo. Is your mic on? Sasa. Pale mbele kuna simu nyingine ile. Wapi? Ile. Kuna shimo. Hizo ni mashimo. Vinaonekana nilijua hapo. Ni hado hela kabro. Ni hado hela kabro. Imagine. Mroga atia? Hari na gari hiyo. Gari ile kwenda tuzimunya. Toye tukinya. Ha. Hari hiyo. Mwena mau ni tukota kugera. Tafasi no ndimio.
mwiroreri wa Kikuyu Star TV guku niguo kuhana mwena wa mai mahiu ungiona mai maragikinyite nginya level eno ya iguru na haria mbere hena ngari igikoretwo igikuitwo ni mai niho ndirakenda tugikorwo tugithie niguo ugikorwo ukiona uria maundu magiikarite. Eno ni ngari igikuitwo ni mai igakirehwo nginya haha uguo na ndoko basi nafikiri na bata wa kiriai roko ni Nairobi eno igiri close uma tene koguo no akiona ndiri na kuguru koguo eno ni ngari na ndikio kana andu ni makirorete kana ikiri na andu thiinie niki chuma niki Rario. Ni rario. maheni Maheni. Tuvikiririe. maheni Yohana. Tuvikiririe. Sio wala ndiye. we mundu hapa hakuna mtu we bro hapa sasa tikio kwa mmoja kana tu ndio kwa kigeni ta mai mahiu riu guku ino ngari ndikio kana irakiri na andu thiinie ucio ni undu uria Tutiga twarora. turore Nginya tutiga tuonia mwirori kana ina mundu thiini. na wakiona mai no maragithira na haria hena nguo ngina reflector ci hau we koguo Nani marathi makongerera kama tukauga. ndenda mundu wina toci tukorwo tukimurika tuone ino nginya tutigirire mwiroreri ithuĩ mwiroreri tuingiraga gutire marima tutaingiraga niguo tugitigirire ati we wi hau no akimenya uria maundu magiikarite. Ino ni ngari by the a whole car tegetha tuone kana guoko kwao nona ngina waya cia thitima ciukite ngina guku ino ri riu ona andu ona na thirikari irauga ni iteithitie andu maundu maya na riu ngari ta ino ri ni uaini ngari ta ino yagirwo irutanio marore kana hena andu thiinie uti hindi ngari atirari ikeno muonaga nona ngari we gutire mundu we kana ina andu thiini gutire mundu uwi kuo thirikari ya Nakuru County guku nona ngina mamiteini maya mothe na ni magirwo makorwo marorete guku guothe Ndima nego giukai. Nona kujira ngari biuma nande. Ngari gukai ike. wende no nginya imete bara Yeni. no nginya rumite bara ino yumite bara ino no nginya umete rokire ko bai umire ko yes mero wa Paxson tikio kuno mundu bakana uko ni mwena wa mai mahiu utongora ko kena ino ni ngari kirarehirwo haha ni kiria ona haha hena tairi ingi ni ya kuguru kuria kuguru kuriku ino kena tairi ya rori na andu ni haru tondu guti muihuro ndio no kuite ndamwe ino ni ngari nini tondu muruga ni ngari ndio nemo ngari nene ana ngari personal ino ni personal personal makoro ni marauga guku niki kuroneka gwi kunene guku ni kungi kurehetwo haha guku ni kungi tondu kwa haha ni kuroneka ni kuirwo ku ni kuirwo by the way ni kuirwo ona kura ni kuroneka ni kugeragia kuritwo kuringi kwarema na reko no tuhote uria ngari ino tungiri no hoti no kumigarurania turore no tutingihota tira hathi estigerie kumioya na ndungihota kuoya no tugerie atia ai ndina wana oi unavyo na wataka merita hau yo ngari ndungiruta hau kabisa hau riu we ni minyonyo kana ni ngari uraruta ndirenda kuoya sasa riu ndiraigwika ndina thigana rimwe haha uguo uko ni mwena wa mai mahiu amunisikiza sasa Daki kwa desa wana hii dada sawa. Umeona ino ni ngari. Yes, mwirori wa Chumamoto Media ndibinyo aria nero ya RDS. Riu ndikire ha iguru wa ngari ino ikirikitie gukuo ni mai na gukega teo haha. Na ni gutuka kuratuka guku mwena wa mai mahiu.
na ngari ĩno gũtirĩ mũndũ ũmĩcugurĩki, gũtirĩ mũndũ ũĩ kana ĩna andũ thĩinĩ. Nĩguo. Thirikari ndĩũkĩte kũrora kana ĩna andũ thĩinĩ. Na nginya thaa ici hakorwo nĩ kuga ĩkũrara haha. Thirikari yagĩrĩirwo kũringana na ũguo tũthiĩ tondũ ithuĩ kũu guothe thabarĩ oro yothe ndamũrehe ti handũ hakuhĩ, koguo nĩ handũ thĩinĩ hanini. Nĩguo. Na tiga nĩ andũ anini tu maramenya haha hena ngari ĩno na nĩ merĩte thirikari na thirikari nĩ ĩrona ĩgĩpostwo mbica ciayo na matirĩ maroka kũmĩrora. Niĩ nĩ ingĩhoya thirikari gũtanatuka nĩ wega gũkerorwo ona angĩkorwo nĩ andũ makĩrĩ hena mĩrĩ haha thĩinĩ rĩ, andũ a mĩrĩ ĩkĩrarĩ haha maĩ-inĩ rĩ, ĩgĩũkeruta gũtirĩ kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere ũtukũ, gũtikana nĩ gũkura rĩngĩ ũtukũ. Koguo nĩ tũngĩhoya ngari ĩno nĩ yũkerutwo ĩrorwo kana ĩna andũ thĩinĩ, na nokorwo ndĩrĩ na andũ at least ĩgĩthengio haha na nĩ makĩkorwo makĩmenya ngari yao nĩ ĩkĩheirwo lift nĩ ĩgĩũkire na gũkũ. Na ningĩ ona to nginya atĩ gũtuĩke atĩ ngari ĩno ĩrarorwo atĩ korwo ĩna andũ. Nĩ responsibility ya thirikari gũtigĩrĩra atĩ ĩno no nginya ĩrarutirwo barabara. Ĩrarutirwo barabara na koguo nĩ andũ mũndũ. Na reke ngũĩ na nĩ ũru mũno kũignore maũndũ ta maya tondũ wa rĩrĩ na rĩu ta njĩra okorwo hena andũ hau. Ta njĩra okorwo hena andũ. Kwĩna andũ marethwo already. Na nĩkĩ andũ a gũkũ marauga more than 200 people no makorwo nĩ makuĩte. Reke gũkainaina. Ũrakĩinaina nĩkĩ? Ile chuma no ndofatie ku interfere na nyamũ ĩyo. Nĩkĩ? Ĩno atakĩrĩ scene of crime. Ĩno nĩ disaster scene. Ĩno nĩ disaster. Ĩno ti the scene of crime. Ĩno nĩ disaster na thirikari yagũkorwo ĩruta. Andia cinyitĩra haha nguonie. Tũthegethe hau ũguo na chuma. Menye ndĩ mũgandu moko. Iwe nyito ũguo tũkama. Nĩ thirikari ĩkĩgwĩkaga. Reke twĩke atĩrĩ chuma. Gũkũ by the no ndĩrenda kĩmũtio nani. Ĩbaithe tio ngari ĩno ĩrakĩrĩ bara. Ithe harĩa ti bara nyuma ho. Akĩrĩ bara. Ko ngari ĩno ĩrarutirwo bara nĩ maĩ. Koguo most probably ĩna andũ. Most probably. Ĩna mũndũ. Hai. Ĩna mũndũ wĩgurire na kũgũrũ. No thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwĩka maũndũ mangĩ. Nĩ hwainĩ kũratuka. Gũtiga by the way na matirĩ maroka. Ta njĩra nĩ mokire no matirĩ maracugurika na ngari teno kũmenya kana hena andũ thĩinĩ. Mokire tu marĩria andũ moga nĩ mekũhe andũ irio na matiracugurika na andũ. Na igua kwĩna andũ aingĩ kwĩna family nyingĩ ciagĩte andũ ao. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwĩka kaũndũ. Nginya nĩ kũmondwo ĩmonetwo. Ĩno ngari ĩrarutirwo bara ũtukũ. Ĩrarutirwo bara na no nginya ĩrarĩ na ndereba na nĩ ĩrakuĩte rĩngĩ andũ. Ona kũngĩkorwo rĩngĩ ndereba nĩ yakĩrũgire no nginya ĩrarĩ na andũ. Unaona harĩa kwamĩte na ona ndĩrarigwo atĩrĩ ĩrutĩtwo mwena ũrĩkũ rĩu haswa. Ndĩrarigwo nginya hetũkĩte ĩrarutirwo na rũgongo harĩa ĩtirĩ bara harĩa hena bara na nĩho ngari nyingĩ cirakuĩrwo koguo ĩrarutirwo na kũrĩa ĩrarĩ no nĩ hĩtũkĩte mĩtĩ mĩingĩ tondũ ũngĩrora nginya thutha waku Parkson rĩ nĩ mũtĩ wĩho na ĩ gatagatĩ wa mĩtĩ bari ĩno no riu ĩragerire ĩragirwo tarorei haha ĩno ĩragereria igũrũ ona reba ya maĩ mararĩ igũrũ koguo ona gũkuo nĩ raithi maĩ marakinyĩte andũ ona makia maĩ rĩu nginya hau ũrũgamĩte ũngĩrĩ rungu wa maĩ makinyĩte haha ũguo. Thirikari tafadhali nĩ twahoya nĩ ũkerute ngari ĩno kuja itoe gari it's about 24 hours na ngari ĩno ndĩrĩ ĩraroka na ina kama kuna watu yes tafadhali serikali ona thirikari nĩ bara ĩrathengio na gũkũ na matinga and yet kuna gari kama hizi cigũkũ ũguo na njatonewa imagine ngari tũtiũĩ kana mwene thĩinĩ ĩni onokorwo andũ nĩ makuĩrĩire thĩinĩ andũ ao nĩ andũ nĩmerekei kũrĩa bundles msitoke wacha ninunue bundles nirudi msitoke. Kwa hivyo serikali tafadhali tunaomba hii gari nĩ kũrathũka tũthiĩ tumĩrei reke tũraiguire tũranjina kũruma na tumĩrei ĩna andũ 300 mani ngoja kũruma mbona andũ 300 tukiumire ũguo na rĩu watu watage na Nakuru County Government hii gari imekuwa ikitrend na andũ a Nairobi nĩ moĩ nĩonekete by the ngari ĩno ĩgĩtrend ĩni na gũtirĩ mũndũ ũmenyete kana ĩna mũndũ thirikari ĩgũkwĩni ĩrakĩoneka magũrũ tu ngari ĩno in fact reke ngwĩre either ĩna mũndũ kana ndĩrĩ na mũndũ either ĩna mũndũ kana ndĩrĩ na mũndũ ngari ĩno nĩ yagĩrĩirwo ĩrorwo hata kama watu wamekufa onokorwo andũ nĩ makuĩte ũndũ wa mbere family has the responsibility ya kũmenya andũ ao kũrĩa marĩ tondũ thaa ici he family nyingĩ cina hahũ mũno itiramenya andũ ao kũrĩa marĩ no mĩaka kaba ũmenyage mũndũ wanyu nĩ gũgĩkua gĩkuĩte ũkĩragĩra ngari ĩno kaba ona ĩngĩragĩkĩoneka na namba nĩ tũngĩagĩthoma namba ĩyo by the way ningĩ na namba ndĩroneka
Nego tukakora hatuka. Ucio niguo ndio murariganirwo. Koguo ikuga ngari ĩno ĩkũrara handũ haha. Na gũtirĩ mũndũ ũĩ kana ĩna mũndũ ĩna andũ kana ndarĩ ndio ĩna mũndũ ĩna andũ. Thirikari nĩ ĩke kaũndũ tafadhali. Thirikari nĩ ĩke kaũndũ. Wĩra witũ media nĩ kwa ngari ĩno rĩ. Tukarĩrĩria maũndũ ta maya. Magakinyĩra thirikari. Watu watag Nakuru County. Ĩtagwo. Nona yana matinga mena kũrĩa mararuta tĩri bara. Na hata uki ngona gũkũ guothe ngona ta gũkũ ngona ta haha ona haha angĩkorwo he mũndũ ũthikĩtwo haha mũndũ agũgũ nĩ andũ mathikĩtwo angĩkorwo ngari ĩkũrehwo nginya haha andũ kĩnjũ ũrĩa nguo ta iria rĩ nguo ta iria nĩ ciao na hiyo maji inaongezeka na maĩ ma nona no marongerereka maĩ ma rĩu nĩ hĩndĩ marongerereka kĩndũ kũngerie gwĩkĩke twambe tũre we sio tumakia we nani nĩ kĩ tũrore Kĩnyanjui no kwenda haha so mate tanto di ndarenga hivi wewe ndukareke yako kwa ajira mbele kwa acha haraka bwana ndona habari ona ngari ĩno kũrara haha na tutika hena mũndũ wĩ haha ũguo tiga ihenya wĩthĩ nĩguo rekodi haha acha mimi na ndoro apige bara niko kũhura thimũ kina baba nĩ athira mwaki ũkorwo nĩ rekodi 5%. Thirikari ĩke kaũndũ tafadhali no nginya tũnegene nginya ĩke kaũndũ tondũ rĩu rĩ no nginya tũnegene nginya ĩke kaũndũ ngari ĩkumĩra haha ite na ndoro ite na ndoro tũkũhura na tete nĩrĩkũ kũrekodi nĩ rekodi ĩra ini kana uma uma mara yatoka hivi tondũ ni mara hivi na andũ 300 na makiri tondũ ndĩrenda kũrekodi video yenyewe tondũ no video nĩ gũkaraga hivi haya Kaburi wikire na utijue. 1 2 1 tunakamia dokia. Na rekodi. Sauti ongerera ya thimu. Wadana rekodi. Ndio rekodi ndio mwisho. Yes. Uguo nĩguo maũndũ mahuana. Bori mũndũ kuongerera. Tũtigĩrĩre ngari ĩno thirikari nĩ yaigua ikaya rĩu. Yũke ĩrore kana ĩna andũ. Nĩ ũkũrekondete. Ngari yũkire haha kenda cio kũna raici nĩ thaa ĩmwe nĩ gũtiga kũrata. Aya 1 2 mwe. 1 on 1. Na rekodi na aria. 1 2 Mimi 5% ndio ndio. Ikaje. Itawagi kate karake modeto como modo tanyitra kya wewe tanyitra kya hivi tatu kaniro wewe oh nie kana wewe ndona nie ndina ndoro yani tarakite ithio ndu na ndirenda guthikira Daudi twina yana uthira nĩ niĩ kana nĩ ndĩra ire thitima yaku gĩkĩ remote je ndio uraga yana tũrathomire tu takana imwe kwa imwe tiga igora icio Hizi kochi ni yaku o rekodi na itano tikawega kodi ya chimamoto haya chimamoto kana nikuturekera TikTok ndio sio maho haya ekati yukana kwa beria heke kari ino ye dagirie tene sawa yes gatha cia mwanya muno muri wa Paxson TV twigo gukundu kuikenete mai mahiu no tugura korwo kiona ndenda kumuonia ngari ya oguo twina chimamoto media ino ni ngari ya oguo na ngari ino irarutirwo bara probably irarutirwo bara koguo no nginya kungikorwo kwina uhoteku wa gukorwo ati ina andu thiini aria ringi marakorwo magithii thabari na thirikari yagĩrĩirwo gwĩka kaũndũ thirikari yuma gũkũ twĩ gũkũ nĩguo tũhuhe coro twĩtandĩkia mohoro nĩguo thirikari ĩgĩka ũndũ gũkũ kwĩna andũ magĩte andũ ao kwĩna andũ makomĩte haha ta rĩu ngari ĩno rĩ moto rĩ gũtirĩ ũngĩmenya kana ĩna andũ na nĩ hwaĩ-inĩ nĩ gũtuka kũratuka thaa ici nĩ thinacara koguo thirikari nĩ ĩke kaũndũ at least yũke ĩtuguze gũtũrona nginya kwĩna nguo cia andũ gũkũ nĩ make sure nĩ yamenya
kana kwina andu makahatite guku ngari ino ya hoguo ndiri irarutwo ingikire rutwo kororo kana kwina nje cie thiini na maundu makorwo makiagirira isugo thirikari ya county government ya national government ni megi kaundu mateithiririe mutari wa guku na mutari wa guku ni kugwa kenete mwakorwo mukimugũia na njira iria yagi Hadina Paxton TV ikoria muno jitagwo Paxton Shige wa Nginya ini thirikari ukerore ngari ino nigo tuga kuratukana thaici turore twe almost 6 ona ngo cia 6 ni nginyu na wewe uramona gwina muti ati arageri kurora kana gwina mundu thiini ni ndirageria kuingiria uguo kana no nyone kana hena mundu thiini no imondetwo arabu ni ari kugagia kumeanya ne kana hote gukimieheria no ndikiri no hoti wa kumioya koguo ni wega thirikari nari ona ngikore ngina ona kabatio na kabandu makione mundu ona akiri muku niguo andu aguthira mugetha mundu mugiciragia ringi muona akone akuirwo na ringi ngari ino tondu gutiri hindi obvious yuma bara koguo ringi na andu thiini na thirikari monete mbica ino gitire muno ya ngari ino niguo matiri maroka kumirora ni moke mehike mamerute tondu nona tiga ona haha nginya hatire na ndari tondu gutiri nginya andu cia thirikari maroka na haha ona andu mohoro ti ingi makinyite na haha tiganete ithuĩ twĩcia tũkinye na haha rĩ nginya andu aingi mohoro matikinyite na haha tondu ni handu mundu aingira na thiini na ni handu riski ni kuigira turaigirira muturire niguo ino ni ngari no turamenya no hakorwo ringi na mundu haha uguo rĩ mundu ucio ni wega oke nigetha akorwo akirutwo niguo ngari ina hatire gitire ndi muthenya wa muthi koguo thirikari ni kaundu ma ni magoro ni murona na ino ni ngari personal na kuu kungi kwa haha ni guku ukomonia baitha kuruguo kwi haha Asa ti kũu nĩ kwa rori. Kũu gakoroneka ni kwa rori. Kũu nĩ kwa rori. koguo no kuga kwina rori ingĩ na gũkũ rungu kwina hote kumbe no kuru kwina ngari ingĩ gũkũ na ngiona angĩkorwo nĩ ngari haha Paxton rĩ gũkũ gũkwamĩte andũ igana gũkũ mĩĩrĩ kwĩna mĩĩrĩ igana haha macio no menya bara haha ũguo bara haha rũgongo koguo maĩ maraikũrũkie marane ngari ĩno haha ndũĩ nĩ indo irĩkũ ci haha rungu thirikari nĩ ĩke kaũndũ thirikari ifanye kitu wengĩ nĩ gũtwĩrorera na mũgĩ-subscribe na mũfollow niguo haha hena andũ maigaga atĩ nĩ follow nĩ gũkaga gwetha like Ũguo nĩ ndatinia tũthiĩ.